uyu nigetha twambiririe igongona twina gathoni wanjehia tugithie na mbere na kurora atongoria aria makinyite guku na kugeria kurora muturire wa President Daniel Toroitich Arap Moi. Ithuĩ no tukorwo rĩngĩ tutiacamire ũru wake, tucamite wega wake. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũyũ ũraririkana ga President Moi no ũgĩtwĩraga ũtwĩre nĩ maminista marĩkũ marĩa me mbere yaku? Kwa ihinda rĩrĩ minista arĩa maraingĩra nĩ minista wa mĩgũnda, o hamwe na niwe Farida Karonei, o hamwe na CS wa ũgima wa mwĩrĩ athamirio ministry-inĩ ya mai no ndarĩ areokĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ no ũyũ ũratwĩra ũhoro wa coronavirus na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na kũhutia bũrũri megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Cecily Kariuki na ũhoro wĩgiĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Moi, nĩ maũndũ maingĩ marĩa njũĩ marĩa thomete na marĩa njiguĩte na andũ, na ũhoro ũrĩa ũtarahĩtũka andũ aingĩ tunua-inĩ twa aingĩ twa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩakorirwo kĩeyũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũhoro wĩgiĩ irianga nĩrĩo rĩanyitithanirie bũrũri wothe, mũndũ wothe warĩ rika rĩu, mũndũ wothe wathiaga cukuru hĩndĩ ĩyo nĩwe ũraheana rũgano rũu wega. Oho nĩ kũrĩ oho nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Moi endete gĩthomo. Moi akĩambĩrĩria wĩra wake ambĩrĩirie eta mũrutani na agĩthiĩ ũguo, na nowe wateithĩrĩirie kĩama kana ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ NAT ĩkorwo ĩkĩyandĩkithia mwaka wa 1959 na kuma hĩndĩ ĩyo arutani magĩkorwo makĩgĩa na hinya wa gwĩtetera, na kĩama kĩu gĩgĩthiĩ na mbere na kũrũma nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo kĩmatetagĩra maũndũ